Hwaini we mugima na we igwete ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta ona si ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gukuruta mandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gũthathaiya twakwenyiheria mũno gatorome ka ũthingu kumbũra Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ kũhoya ũrekeri Rĩhia na tũrĩaganu tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na gũcokia ngatho. ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tugakorwo tukinyitanira na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana na matikae gũkũina mwathani arogocwo na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ gĩtiamomoretwo nĩ thũ kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus mwena wa Kawangware 46 stage nĩ Sokoni building ya Tumaini Plaza 4th floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Toka korewe Ngai Ngai mwene hinya Ngai oretha nyingĩ niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Irene ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa hitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno weheragia
wakwa Ngai ndĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo
rĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩreke tũcokie ngatho na tũhoe Ngai, tũmũrie rũtha. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai wa igũrũ, ũtugi waku nĩ mũingĩ we mũthamaki wa thamaki. Twanahithwo maũndũ maingĩ ndundu, no we ndũrĩ watũhitha ndundu. Ngai kĩgongona kĩa matwanagararwo nĩ arata, magĩka maũndũ monene na ma ũhinya, no we ndũrĩ watwagarara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabangĩrwo kũninwo, no we waragia tũtũre muoyo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twanabangĩrwo gũconorithio, no we wanatũtĩithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana ta ũrĩa wanaririkana andũ aku a tene. Ndũrĩ watiganĩria athĩnjĩri Ngai aku, ona ndũrĩ watiganĩria anabii aku arĩa makũhoyaga na mana roho. Ona niĩ ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ,
na nigetha wihokeku waku wonekane wira-ini uyu no tugi waku wonekane utungata-ini uyu ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu ni uri hinya na uhoti na tondu ni uri thayo na wi mwihokeku Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria thuri aya iguru ria atumia aya na anake na iritu ona ciana nyinyi ayo twihokeire ndagika-ini no na ithaa riri kigongona-ini giki uratwirire ni ukigwateire ritwa riaku rirotugira twahoya kirathimo giaku kiria gitongagirira kieha kana maithori twetie hinya waku nigetha tugutithie tungiuga tutire na mehia na tutire na waganu ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga kuri ithiwe ritwa ria Ngai witu rirotugira tondu twaguthaitha ututherie no twamure ndaria kirathimo iguru ria atumia na athuri na anake na iritu na ciana nyinyi aria turi nao na aria mari mabururi-ini ma nanja ndaria kirathimo iguru riao ni thengio ni tondu wa urutani waku ndetia roho wa ugi uria wa ma uria uratwaririe thiini wa kanitha-ini wa Kawangware muthenya wa Sunday thiini wa ibuku ria Mathayo ndetia ugi uria wa ma uria umanaga na kuriwe tondu ugi wa ma niwe uheanaga umenyo na utauku wa ma niwe uheanaga niguo ndaguthaitha witikire kunjiuririria naguo ni tondu wa utungata wa thi no itari gikindirio urerire arutwo aku wa marekia githaka kuri njui ndiani na gutire njui njuru ta mundu Ngai wakwa mwathani wakwa mundu arabatarania ugi wa iguru muno nigetha Ngai wakwa muthinjiri wa thinjiri wira waku urugame no ndingihota utahotithitie no tahete ugi uria wa ma ni kiugo giaku Ngai ati kurathimwo na gukena ni mundu uria wahandire nyumba yake runyanjara-ini ati nditi cia mai cioko na huho citingimomora nyumba iyo reke ngoro yakwa na meciria makwa na mwiri uyu wakwa ndicihande moko-ini maku nditi cioka cia aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio nditi cioka cia anabia mathara na diviners na aria mendaga kung'aurania na gutihia wira waku Jehova cikundiga o ndihandite ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti ndugamite ithenya-ini ria kigongona gia Theophilus Church niwe mwambiriria wa wira uyu na niwe uyu uria wambiriirie niwe uyu uria urauruta niwe uyu uria ukutwarithia ndakuririkania niwe mwambiriria wa wira uyu niwe muruti wira uyu niwe muheani ugi wira-ini uyu ritwa riaku rirotugira Ngai na tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi mwihokeku Jehova muthamaki wa thamaki thamakira ngoro citu wira uyu ndukareke uharaganio ni mundu ndukanareke urugirwo nyungu ni mundu iheana irio uciirirwo uru ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa ndukanareke uikarirwo thi uthugundirwo uru nyumba-ini cia andu kana mikawa-ini ona kana kundu gutiganite uyu ni wira waku na tondu ni uri hinya na uhoti Ngai kigongona kia matu-ini ni ukuohora aria othe mohetwo ni ukuohora aria othe mekorokoro-ini aria arwaru ni mekuhona na andu aria Ngai wakwa mwathani wakwa matakumenyete ni megukumenya na ni mekumbura na manirire moige Jesu ni muthamaki wa thamaki Jesu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wakwa mwathani wakwa ndongoria ndaria kirathimo kuri kigongona giki ndaria kirathimo kuri andu aria othe turutaga wira nao Jehova ndamahitha guoko-ini gwaku mahe roho wa wendo mahe roho wa utauku mahe roho wa umenyo na tondu ni uiguagira andu aku tha maiguirire tha Ngai wakwa muthinjiri wa thinjiri no matoranirie ndanengerano na family yakwa moko-ini maku ndirikanira family yakwa ni tondu ni uri hinya mutumia wakwa na ciana ni tondu ni uri uhoti twi moko-ini maku Ngai wa iguru twi moko-ini maku muriithi mwega Jehova tukiambiriria tungata uyu wa muthenya wa umuthi ndahoya kuhithwo niwe ndahoya kumenyererwo niwe na ndahoya kuriithio niwe
ndetia ugitiri waku uria umaga giti-ini gio thimbu na gio theru ngikwira ni thengio ni tondu wi Ngai twi moko-ini maku maundu-ini mothe ngikwira wi Ngai hamwe na ithuĩ ni turi na mahoya muthenya wa Friday thiini wa itura ria Kawangware mahoya maya me moko-ini maku Ngai wakwa mwathani wakwa mahoya maya me guoko-ini gwaku ni thengio Jesu kigongona githeru niwe witanaga niwe uthuraga aria megukorwo kuo niwe wamuranaga niwe uteithagia andu aku ndamaiga moko-ini maku ndamaneana hariwe nigetha tutongorie maundu-ini mothe no kuri mahoya mangi Ngai wakwa mwathani wakwa tuthagathagite ma mweri 21 maitura ria thiatha-ini me moko-ini maku ni kuri na mahoya me Githurai 44 me moko-ini maku wira uyu uhuthie no heane ugi no menyo ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kania imoko-ini maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Suleimani Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ Musayo wathuri na tumia na nake na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũ
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, hĩndĩ ya maithori tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo rũmwe rwa iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna ũtugi wa Ngai. Ta njĩra harĩa watinda atĩa, na kana nĩ watinda na thayũ wa Mwathani. Rũciinĩ twaririe ũhoro wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Twaririe maũndũ maritũ mũno, na nĩ nyonire andũ makĩnjĩra maũndũ mamwe ma marĩa tũkwaragia nĩmo maragerera na nĩmo marabatara. Na thayũ nĩ kĩndũ kĩega ariũ na ithe witũ. Na wagĩte thayũ, ona tũmaĩ ndũngĩnyua tũkinye nda wega, ona tũirio ndũngĩrĩa tũkinye nda wega. No wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mahoya. Na nĩ tũkũgeragia gwĩciria thayũ ũraga nĩkĩ, na tuona thayũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ a Ngai makĩnjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ciao nĩ njega, maũndũ mao nĩ mega, mũthenya wao uma mwega. Ngai witũ amũrathime. Winnie Claire nĩ ndona akiuga atĩa,
Lois Damayo kuria gadiro jethero ni ndirona wega kundu kuria ngane kuraihu muno nie ni ndatinda wega biu na thayo wa Ngai one tanenehia fontisio hanini Godchild Nawini Claire, thank you for updates. I purpose to follow online, God willing, amen. Jane Glaciers, gift of issue. Me, my day was good. I thank God for His grace and mercy, amen. Nani sawaji kwa kiwa amen. Claire Jenia kwa amen. Chokila Bishop, mimi nimeshida salama na amani ya Yesu, amen. Spola Guru akoiga ndatinda na thayo Ngai ni aheire thayo rucine, amen. Ellen Mucene uroiga atia tacoka cokia hau nyone Wambui witu ria roiga Wambui witu roiga atiriri ndatinda wega na thayo na gikeno ona kuiganira thiini wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Wambui witu roiga atinda wega na thayo na gikeno na kuiganira thiini wa Kristo. Waithira wa Njora roiga yes ni ndatinda menyereirwo ni Ngai ndatinda thibitari kuma 1 am to 3 pm ngacokeria Ngai ngatho, amen. Lecho Thuo ndatinda wega na thayo wa Ngai. Lecho Thuo ni my first cousin, ni cousin yakwa akoragwo kuria Gikuni na ni mutungatiri onake gwitu marecho maingi ni atungatiri. Ngai akurathime muno Lecho no geithia anko geithia anti na ndoci angi othe na no anjirire yo citehana au jaina ndahota guthie kumucaria. Ngai akurathime muno Pastor Lecho Thuo kuma kuria Gikuni. Ngai akurathime muno na gwike wega. Na ira ni turari na andu baku kwanyu mena mutumia murata witu gwitwa Agnes Kimani, ni turari na mundu gwitwa Kangethe ejabe wegireta gwatia njabage ni ndungu nguhi mwandirikania nengukena ni ndariganirwo ndiritwa no handu ndirakiandikire twina Mr. Mwaura muthuri wa Grace Mwaura. Ngai witu amurathime na ni maranjirire ni moi baba wanyu Lecho ona riria ari sifu no mamoi riria ari wabici-ini cia thirikari no mamoi. Muguti Steven uroiga ati atareke nyone uria my brother haha roiga. Muguti Steven ati uroiga ati awe weko. Bwana asifiwe sana. Kaiwa hitha Muguti Steven kwangu ilikuwa salama salamini, amen. Salamu sai akoiga nimesida salama Bishop. Mary Kaguma akoiga nindokira na thayo na gikeno kia Ngai ngumo na ugoci kuri Jesu, amen. Pilisira wa Super Blans ndatinda thayo. Pilisira wa Jiro wa Thofio ndatinda thayo. Bwana asifiwe sana. Ucio nake ni utoblandagira indo iria tubataraga indo cia Theophilus Wood K Ikombe. Iyo niyo kabuni yake na ni arutaga wira muthaka na Ngai agikurathime na gwike wega Pilisira. Na twakuheithia wira riera-ini nawe ugakirehe commission. Esther Kanyi ndi mwega Bishop ndatindia thayo nganyiha muno gukorwo hoini kwa Ngai, amen. George Kiaria koiga ndatinda na thayo wa Jehova, amen. George ino ndirakimenya kaino no turirie Grace Romani uyu aroiga atia Grace Romani eko tutaurire gikiria giki Margaret Oliversen wajogona witu ni watinda na thayo. Ngai akurathime na gwike wega. Gertrude Priscilla ni nyuma na muthenya mwega. Ngai akurathime Gertrude Priscilla na nitukenete ni uria mutucereire na nitukenetio niwe na ona Agnes Kimani ni njui ni muramenyanire na mahinda nimo makunderaga no Ngai witu no mwihokeku. Glad Ben ukoiga praise God. Stanley Monye ndatinda na thayo wa Ngai. Military ndatinda na thayo wa Ngai. Bishop Irene Nyambura Moro, amen. Monica Wothaya ndatinda wega amenyereirwo ni Ngai. Maginya Mbura I'm wake up good here is morning, amen. Ngai akurathime wi kugu ri na kuura twira ni ruci ni guku ni hindi turathagathagirwo tunyeni twa kuria sapa turiega kima mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno na mwike wega na mugie na hinya wa Ngai. Tukinyite hakuria njethero tukinyite ku Kesia Karanja ni ndatinda na thayo wa Ngai na kajuici ni gathiru ni wega wikari ukimenyaga uguo ona kare ndina kuhaha ndingikaigira haha tondu njethero ni ekuhoya na ndingimuhe na kanini. Glad Ben my first time here, amen. Karibu sana Glad Ben
guku gwitagwo Theophilus TV, ni tukoragwo thiini wa Theophilus Church, na ni tukoragwo mwena-ini uyu wa online tukihunjia kiugo kia Ngai na tugietha uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Anisege, nimeshinda salama, Mungu amenilinda. Amen. Grace Roma, nimeshinda vizuri, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Josephine wa Joya, nie ndiroima nyumba Bishop, but I woke up very peacefully. We had a powerful time with Reverend in the morning, so I slept late and woke up late. Amen. Ona rĩngĩ mwĩrĩ no wendaga kũhurũka. Githĩ ndũ nona ũrĩa niĩ ndamũng'athĩirie thikũ-inĩ cia Christmas. Ndatuaga ndiraigua ũrĩa mũroiga, na ngatua ndiraigua ũrĩa mũrorania. Ngageria gũtũmĩrwo message gũkũ nĩ ya Josephine, nĩ ya Glory Child, nĩ ya ngatua ndirona, tondũ ndendaga kũhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Benedict Ndegwa, ndatinda wega na thayũ wa Ngai, ngagoca Ngai nĩ kũhonoka. My brother, nĩ kũrũga ya rũga, nĩ iraingĩra mũno tacokie yo. My brother nyumba yake ilishika moto jana usiku. Pole sana, Ngai witũ ahotane ũndũ-inĩ ũcio, na twahoya kũgitĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na Ngai akuonekanĩre. Salome Gitaka, praise God church, I'm fine in the Lord Jesus. Mary Kaguma, karibu, glad day. Na wakaribishwo glad Ben, na Ngai akũrathime mũno. Muguti Steve no ako welcome. Ucio niwe chairman, national chairman wa Theophilus TV, mahoya mahoya-ini, na akoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK harĩa akoragwo hau kĩanda. Nona hau mwena ũcio hau kĩanda hau Manchester hapo nĩ ũkũmũkora hau. Joyce Barnett, all glory to God Almighty. My day was very good kwa neema ya Mungu, baridi tu hapa. Bwana asifiwe sana. Wĩyũmĩrĩrie, heho riũa ciothe nĩ cia Ngai, na Ngai atũgitĩre weather-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jennifer Ikaho, thanking God for the gift of life. Amen. Ona ndirigĩte gũthoma message, na Ngai akĩmũrathime. No ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi. Win clear ukoiga wa glory to God. Masisiko ndatinda wega na thayũ wa Ngai. Sara wanja, amen. Glad Ben agicokia ngatho. Sidi Wadia, wow, it's a good morning from USA. Ngai amũrathime. Joshua Ciuri, Ngai amũrathime. Catherine Wainaina, inyuothe mũrĩa arathime nĩ Ngai, na mũrĩa ahotanĩre nĩ Ngai, na mũrĩa aririkane nĩ Ngai, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndona Terry Muso kuma Portland. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai amũrathime mũno, thayũ-inĩ wa Ngai no tugi-inĩ wa Ngai ũratwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩmwe nĩ twendaga gũcithoma mũtikone ta tũriganĩirwo nĩ inyuĩ. Tanjikia mwena-inĩ wa Facebook, na tũkĩingĩra mwena-inĩ wa Facebook rĩ, he kairĩtu gekũnjereire kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ, mena mami wao, baba wa Watĩra. No egũgĩũka gegwĩtagwo Kĩbarĩ wa Mbũi na Babra wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. John Jonge, God bless you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa Facebook nĩ ndona Jennifer Gĩkonyo, good evening church. Jola Dota arĩo hau. Ngai witũ amũrathime. Winfred Kega, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo, Ngai akũrathime. Cikũ Njoroge, Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega na maũndũ mothe mũtoranĩrio nĩ Ngai. Mũrico B, Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũrathime mũno. Blessed Wagesi, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo, Duncan Bogo Chege, na Bogo nĩ ũkiraga rĩmwe, na Ngai akũrathime mũno, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe. Mĩrĩgĩtũ, Ngai akũrathime. Ũrĩ Kawangware, Cikũ Njoroge, Evans Monique Tuots, nĩtugaga nĩ tũnini njetherũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, God bless you. Ngai witũ amũrathime na mũgetĩkĩra gũshare, mũgetĩkĩra gũsubscribe channel ya mahoya mahoya-inĩ Bishop John Gĩthiri, na Ngai amwĩke wega. Lecho wa Ng'ombe, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kabuku harĩa nia St Paul nĩguo aroiga.
Ngai witũ amũrathime mũno. Githĩ ũmũthĩ ndiakĩgeria andũ a Ngai, mũtikoige nĩ ndĩmũteaga mũno na mũtikoige ndithomaga message. Nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ mageragia gũtũhutĩrĩria ũguo igũrũ tũthiĩte, na Ngai amũrathime. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atĩ Bishop mũndũ witũ Stephen Wanjiru akoragwo Monol Park, East London to be precise. Okay, kũu nĩkuo rĩu chairman witũ araikara thikũ ici. Ũguo ndũgathake na kĩgongona gĩkĩ tondũ chairman witũ aikaraga UK, sawa sawa, na ndũgathake na chairman ũrĩa aikara UK we. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2. Na Kibali wa boy, si sasa mko kwa mitambo? Si sasa unaniangalia na unaniona? Barbara Wanjiru, si sasa mko kwa mitambo? Abia mama na dadi wamesalimiwa na Bishop. Na uambie nyinyi ni watoto wa Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mkule salama, na mkienda kulala mlale salama, na Mungu atawatendea mema, na Mungu awabariki na aweze kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa siku hizi sisi tunajizoeza kuongea Kiswahili, kuhubiri kwa Kiswahili, kuhubiri kwa Kiingereza, Kifaraja, Kijerumani, yote itapitia hapa kwa hii mesa, na yote tutaongea na tutahubiri katika jina la Yesu Kristo. Tuheo rwĩmbo nigetha tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, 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 mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote, niokoe.
Hiyo wimbo ni special dedication to Kibale Waboi na Babla Wajiro. Si sasa mmeridhika, simeona mtoto wangu ni muibaji, anaitwa Gladys Wairimu Githiri. Yesu mwana wa Mungu niokoe. Huyo ni mtoto wa Bishop. Kwa hivyo hata nyinyi mtakuja siku moja tuibe pamoja na nyinyi. Sawa sawa, na mbarikiwe sana. Hallelujah. Muti Steven ni ndakuona we. Ni tondu ndirigite kunjariria no nginya ngucogothe. Ona Grisroma ni ndirigite kunjariria. Ona Mucene ndirigite kunjariria. Ona Wanjoya ndirigite kunjariria. Uguo wona waingĩrĩrwo kamenya nĩ thutha wa hema. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ tũnyitithanĩtie naguo, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ tũtungataga twĩ ngwatanĩro ĩmwe, na twaragia kiugo kĩa Ngai twĩ na mũgambo ũmwe, twaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai twĩ na wendo tondũ tũrĩ arata Ngai. Mũngĩkorwo mũrĩ ũthũ naniĩ na ningorwo ũthũ na inyuĩ, tũtingĩruta wĩra, no tondũ twĩ ndũgũ na nĩ tũnyitithanĩtio na wendo wa Mwathani. Na nĩ ũramenya nginya na mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũhũragwo mũno. Mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũcũthagwo iboko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo tukĩingĩra ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwendaga tũingĩre hanini thĩinĩ wa Amosi 5. Bwana asifiwe sana. Amosi 5 ri nĩ tũngĩambĩrĩria kamũraini ka mbere, tũmĩthome na arua no thiĩ ũnyitĩte kahora kahora, tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marikĩrĩte gwa Saitani rĩ nĩ makanirie mwaki, na ndĩrenda kũwakia na nyongerere Petro harĩa ngũhota, na munyanario gũkũ ngĩthiũrũrũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkĩ rĩ nĩ kiugi ta mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩega, na tũtingĩhota gũkĩhakĩrĩra. Njĩragwo nĩ Gertrude Priscilla nĩ sugar coated. Nĩguo njĩraga Gertrude Priscilla, tandirikania hatirĩ bata wa kũhakĩrĩra cukari kiugo-inĩ gĩkĩ atĩ nĩgetha ũgucĩrĩrie andũ. Reke ndawa ĩnyuo o ũrĩa ĩtariĩ nĩgetha ũkĩhone narua. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa Amosi 5 nĩ tũgũkinya kamũraini karĩa ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra. Ũcio nĩ Amosi. Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli, mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Nĩoimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩoimĩte wega-inĩ wa Ngai, nĩehithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ndangĩcoka gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũraini ga kerĩ. No, twathoma ka mbere. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Ĩyo nĩyo raini ya mbere. Kamũraini ga kerĩ tathikĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Ndangĩcoka gũkĩra.
akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte akaga wa kũmũkĩria. Nĩtũkũhota kwarahũra ũirĩtu na ũirĩtu rũgamagĩrĩra ũthingu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tene. Nĩatetwo gĩthaka. Nĩtũraragia na Priscilla iraranjĩra ona kũndũ ta mabũrũri ma nanja kanitha nĩciatiganĩirio igĩtuĩka sociohoro. Mũirĩtu ũcio nĩathinĩkanirio tondũ Jezebel wĩra wake arenda atigĩrĩre nĩaiganĩra kũrĩa itĩ-inĩ iria cia mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũirĩtu ũyũ nĩateirwo na nĩatiganĩirio. Nĩateirwo na nĩarekereirio ariũ na ithe witũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrekererie na kĩagĩirwo kĩene ta kanitha. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta ũhonokio. Ona gwĩ kahinda kararĩho ndũngĩroigire wĩ pastor. Tondũ wahĩtũka ũguo ndũnyũ ũkuonekana ta arĩa atumia nĩ athire kũrora arĩa mendagia makorobia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndũtangĩrarũgamire uge wĩ mũhonoku tondũ kuoneka nĩ kũhenania ũrahenania. Bwana asifiwe sana. Atĩ akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte na akaga wa kũmũkĩria. Ngai nĩekwarahũra ngoro cia anake na airĩtu. Ngai nĩekwarahũra ngoro cia athuri na atumia. Na nĩmũkwambĩrĩria kũheo ũhoro na njĩra ya iroto na cioneki nditũ mũno. Na nĩũkũmenya wĩ mũthure na wĩ mwamũre wa gũkĩria kĩrĩa gĩtetwo gĩa Isiraeli. Kĩrĩa gĩtetwo nĩũgũkorwo wĩ hora-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria nĩamu rĩ Mwathani Jehova ekuga ũũ, itũũra rĩrĩa rĩoimagarire andũ 1000 no andũ 100 magatigara. Andũ 1000 nĩ andũ 100 magatigara. Rĩu nĩ ithabu rĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩngwendaga gũcokeria Priscilla tondũ aranjĩrire tũtinaria mũno no nĩmararirie mũno na kamami gũkũ niĩ nĩndĩrorire. Kanitha icio andũ arĩa makoragwo kuo nĩ andũ akũrũ nĩciatiganĩirio. Nĩgwakoragwo kũihũrĩte no andũ 900 nĩmathire. Andũ 900 nĩmathire. Andũ 100 10% ya andũ arĩa monganaga nĩo matigarĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Arĩa magatigara a mbarĩ ya Isiraeli ni andũ anyinyi mũno. Hallelujah. Ni andũ anyinyi mũno. Tareke tuigue kamũra-inĩ ga kana tondũ rĩ Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, tathikĩrĩriai, nongoriai arĩ niĩ, tigai kũrongoria ngai ici cia science, tigai kũrongoria ngai ici cia thiomi fake atĩ nĩgetha ũhĩngĩcwo meciria, tigai kũrongoria ngai ici cia kũhoera mbango. Na nĩkĩo tũmaona na nĩ kũrĩ andũ maciaraga ciana ciao magaciĩkĩra kamũrigi haha na angĩ magekĩrwo kamũgathĩ. Nĩ kũrĩ angĩ nao mamohaga njohero kwanja sana ciana cia tũirĩtu
Ngai witũ nĩ atũteithie na tũchaini tũu nĩ tũcokete. Ũrakora rĩu nginya mũndũ ndoĩ meaning yako no nĩ akohire kũgũrũ haha ũguo rĩ. Nĩ ngũkwĩra na ndũkambe kũra kanitha itakwĩrĩte kaba ũthiĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Twarongoria Ngai ũrĩa we na twarongoria Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ rũmena, Ngai ũtarĩ kĩhũthio, Ngai ũtarĩ rũthũũro, nĩ tũgũtũũra muoyo. Na tiga ũguo ona ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũgũkorwo naguo. Wonje nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Tuingi au mekiraga ati zinaitwa hirizi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Ngai ti wa gwĩtĩrio raini ya J kana Q kana P. Ũcio ti Ngai. Nĩ Ngai ehithĩte thĩinĩ wa roho-inĩ wa Jezebel na andũ matirataũkwo. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 angĩkorwo ndirahĩtia. Ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngorwo itarĩ na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Mwathani arogocwo. Na nĩ twanahutia tũkoiga nĩ tũgwĩciria na nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa thiomi cia andũ na thiomi cia araika. Thiomi cia araika nĩ ciohoraga na nĩ ihonanagia. No thiomi cia andũ nĩ copy pasting. Ũguo harĩa rĩiguĩkaga rĩrĩ inegene rĩtariĩ ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. No ndũ cia andũ matiendaga kwĩrwo tondũ nĩo moyaga raini kwao kanitha. Gũtirĩ raini cioyagwo ariũ na aithe witũ. Raini kuoya njega na deliverance njega nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũkũre na gĩkũrute ũkombo-inĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa nyamũ icio iretwo hilizi, amulet. Gwĩcirie nĩ mũhianano ũrĩkũ ũcio. Na nĩ ũkoraga niĩ ndirĩ wareti andũ a Ngai. Stephen Muguti Bishop wa ndarĩ wareti. No Ngai nĩ mwega. Nĩ hetwo diary haha nĩ watho biũ. Na nĩ athondekaga diary wega. Ĩno nĩ wareti. Ũkoraga tũhirizi tũtũ na tũamulets tũtũ twĩkĩragwo moko. Nĩ kũrĩ athuri mathiaga tũgathondekwo. Tũgaikio waleti-inĩ atĩ ndĩkanage mbeca na ndangĩkaruta. Ona ngĩkũnengera mbeca rĩ, arutaga ũguo akamba gũkarora kona karĩ oho, rĩu akaruta akũnengere kĩrĩa ekwendaga gũkũnengera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ andũ marakuithio tarĩ mo Ngai no timo. Tarĩu ũngĩrora ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire doctrines cia makanitha, tiguo twĩkĩrĩire maathani 10 ma Ngai na tiguo twĩkĩrĩire kiugo kĩa Ngai. No nĩ twĩkagĩrĩra mawatho kanitha witũ wĩkaga. Kanitha witũ ndũrĩaga nyeni. Witũ. Kanitha witũ ũthĩnjaga Friday. No ũthĩnjaga ndegwa. Na athuri a kanitha othe magakuaga thakame. Magathiĩ gũita nyũmba ciao gũcigitĩrithia. Nĩguo ũguo ndoiga nĩguo gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Gwitũ gũthĩnjagwo Friday ng'ombe. Nĩ kũrĩ kũngĩ nao makona maruga manene. Magekĩrĩra iruga gũkĩra Ngai.
Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nikio Jehova Ngai araria kugerera kanua-inĩ ka Amosi ati nongoriai arĩ niĩ nigetha mũtũre muoyo. Kwaya gukorwo tuonjire mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ wa gũtũra tũrongoragia ngai cia mĩhianano. Tũtoĩ. No nĩ twekorire nĩ tuimirĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũra muoyo. Ta thikĩrĩria ũigue Betheli nĩ kĩ? Betheli gĩtaragwo arĩ kĩgongona. Betheli ĩtaragwo arĩ kĩgongona. Giligali nĩ nyũmba ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ tigai kũrongoria Betheli kana mũtonye Giligali ona kana mũkĩre na Birisiba. Birisiba umenye nĩ gĩthima gĩtuthũkaga. Bwana asifiwe sana. Mũrongorie Birisiba. Amu Giligali matirĩ hingo matagatahwo. Mathamio nakuo Betheli gũtuĩke gwa tũhũ. Betheli ici tuĩke cia tũhũ, nyũmba ici twakĩte cia Betheli. Makanitha maya twakĩte matuĩke ma tũhũ mathengio biũ. Nakuo Giligali gũthamio gũthirwo biũ. No gĩkĩ kiugo twakĩhoka gĩkĩ gĩtiĩthamĩka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere hau kamũra-inĩ ga 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ tigagai kũrongoria Betheli. Andũ aingĩ marongoragia uge wa makanitha no ti uge wa Ngai. Andũ aingĩ marongoragia doctrines cia kanitha no ti kiugo kĩa Ngai. Tarĩu ngĩciria ĩmwe nĩ mwatwĩraga kwa example kana for kuria mũndũ igaga atĩa? For example. Aya mwena wĩra wa gũthomithia bishop wanyu maũndũ. Mũndũ ũrĩa wahĩtia kanitha gwatuĩka nĩ arũgamio. Kanitha iria irũgamanagia na iria ihinganaga no acio nĩ thũ cia Paulo. Ũngĩgaturia kanitha ciothe ihinganaga mĩhingo rĩ ũkamenya aya nĩ thũ cia mũrata ũrĩa wa bishop gwĩtwo Paulo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To nĩ arĩtie ũhoro wa mĩhingo mũno. Na for example nĩ thengio Benedict Adegwa. Good. Haha ndĩna arimũ. Ona Jethero wakwa koma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria ũhoro wa mĩhingo ĩrĩa ĩkoragwo makanitha-inĩ no tuirie kĩrĩa mũndũ ũcio arahingĩrwo. Mũhingani thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe. Haya, thĩinĩ wa Mathayo 23. Mũhingani ũcio ũrakũrũgamia atĩ anga nĩ ũrekire, anga nĩ ũraitire cumbĩ wa kanitha, anga nĩ ũrainire mbũri ene kũgũrũ. Mũhingani wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũu Jezebel atũraga. Ũthome thĩinĩ wa 23, Mathayo 23 kamũra-inĩ gake ga 24. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haroi? O inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, kaĩ mũrĩ na haroi? Nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na ya igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciũre ũtunyani na ũhahani. Cihũire ũtunyani na ũhahani. Kiugo gĩkĩ ũhahani kĩngenagia mũno. We mũfarisai ũyũ mũtumumu
abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gutwike gutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu nĩ andũ aigana manaingatwo makanitha atĩ nĩ maciarĩra kanitha-inĩ na nĩ ayuthi. Mũkũingati mũkũrũgamia wa kanitha rĩ, ndinakiuga mũgĩciarĩre ku andũ a Ngai, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũkũingati kanitha rĩ, tarora gwake. Tarora ngwatanĩro yake na mũka na ciana ciake. No menye atĩrĩrĩ, nĩwe ũhatĩkaga mũrũ wa ithe mũgũnda. Na maandĩko nĩ moigĩte hau matithomaga. Maandĩko nĩ maregete andũ arĩa mahatĩkaga mũbutĩti. Na makarumwo mũno. Matthew 23, Baba Teddy. Matthew 23, mũraini wa 24. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũngĩgĩrwo ta hĩndĩ ĩyo hingĩtwo rĩ, hihi no ũthiĩ ũkone, no wone mwathani, kana gũkamba kwĩrwo arĩa mahingĩtwo mwena ũyũ mũrahingĩtwo nĩkĩ? Tamba ũtige kũrora arĩa marahingwo, tamba ũrore ahingani arũgamania. Niĩ hũraga arĩa marũgamana, gĩci mararũgamia ndirũaga nao, tondũ nĩ matagĩthomithĩtio wega kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkũingati nĩwe mũtongoria wa Thuatira na Perigamo, na nĩ mũratawe wa Jezebel. Na maũndũ marĩa marekuo kuo marikĩru ma Saitani nĩ maritũ mũno. Nikio maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Mathayo 23 mũraini wa 24, inyuĩ atongoria atumumu-ĩ, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahanyi. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, abotherie gĩkombe na thani na thĩinĩ nigetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Tareke tũthome kamũraini ga 27. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Hau nĩho ngwendaga tũkinyio naho. Mbĩrĩra, kĩndũ gĩkuũ. Tondũ na ciiko iria irekwo kũu-rĩ, Thuatira kwa Jezebel na Perigamo rĩ, nĩ iranunga gũkĩra mũndũ mũkuũ kana kĩndũ gĩkuũ. Ciĩna gĩko gũkĩra mbĩrĩra. Nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra nĩ gĩko kĩũru. Ũguo nĩguo kanitha itarĩ na nĩguo ihana. Tondũ Afarisai na andĩki marũa hinga ici irerwo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ici cia Perigamo na Thuatira, na nĩo Jezebeli, na nĩo mekaga maũndũ marĩa marikĩire mũno ma Saitani. Amen. Na nĩo mageragia kũgarũra uge wa Ngai, maragia harĩa uge wa Ngai ũkũmabĩba. Bwana asifiwe sana. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Thuatira, thĩinĩ wa Perigamo, nĩ gĩakuire, nĩ kũgeria kĩrageria kũgemererio. Nĩ ta andũ arĩa maregaga kũritaya wabici. Ũkonaga mũndũ nĩ aracũnga wabici na nĩ hĩndĩ aingĩra rũcinĩ thaa 2, ona ageria gũcaini ceki ndĩngĩcainĩka nĩ ũrainainĩra, nĩ mũkũrũ mũno, nĩ mũthiru, no araregera ho.
Ngai witũ nĩ atuteithie. Nĩ kĩndũ gĩkuũ kĩrageria kũhakwo maguta na gĩtingĩhakĩka. Ciĩko iria irekwo kuo nĩ ciĩko njũru, na ireka maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Kaĩ mũrĩ na haro ĩ? Inyuĩ atongoria tumumu ĩ, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haro ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũirio tunyani na ũhahanyi. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha na igũrũ nakuo gĩtuĩke gĩtheru. Mwathani arogocwo. Nĩ ta andũ arĩa monaga kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku, no matirona kĩhuti, matirona boliti yenye iko kwa jicho lao. Hawatazami boliti zenye ziko kwa macho yao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Amosi, ĩyo yuma Mũgendi. No rĩrĩ, tigai kũrongoria Betheli kana mũtonye Gilgali, ona kana mũkĩre na Birisiba, amu a Gilgali matirĩ hingo matagatahwo mathamio, na kuo Betheli gũtuĩke gwa tũhũ. Tareke tũthome kabla-inĩ ga 6. Kĩrongoriei Jehova na nĩ mũgũtũũra muoyo, ndakae gũtũrĩkĩra mbarĩ ya Jusufu ta mwaki. Jehova atũrĩkĩre ũguo mbarĩ ya Jusufu ta mwaki, atuĩke wa kũrambia mwaki. Tareke tũthome, tũtige kwaria tũtambĩte gũthoma. Ũmarambie na kũu Betheli kwage ũngĩhota kũũhoria. Atĩ ona Betheli na kuo gũgĩcinwo mwaki ũcio waramba kũu Betheli, kwage mũndũ ũngĩũhoria. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 7 na tũnyitanĩre hamwe. Tũthome rĩu haha kahora. Inyuĩ o inyuĩ mũgarũranagia mũcirĩre wa kĩhoto, to ũkarũra ta mũgũta. Ũthingu mũgakĩũrangĩrĩria na thĩ rĩ, ũthingu ũkarangĩrĩrio na thĩ. Kũrĩa Thuatira nĩrona ta kũrĩ ũthingu, kũrĩa Perigamo nĩrona ta kũrĩ ũthingu, kũrĩa kwa Jezebelo rĩgithi ũthingu ndũrangĩrĩirio na thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthingu ũkarangĩrĩrio na thĩ, waganu ũgatũgĩrio, development cia kanitha igatũgĩrio. Bwana asifiwe sana. Development ici ciothe igatũgĩrio gũkĩra ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha. Ũthingu ũkarangĩrĩrio na thĩ. Jezebel agatigĩra nĩ arangĩrĩrio ũthingu na thĩ. Ciringi ĩgekĩrĩrwo mũno, mĩhothi ĩgekĩrĩrwo mũno, development igekĩrĩrwo mũno, tondũ ũthingu nĩ ũrangĩrĩirio na thĩ. Mwathani arogocwo. Ũthingu nĩ ũtige kũrangĩrĩrio na thĩ thĩinĩ waku, ona warangĩrĩrio kũrĩa Betheli, ona warangĩrĩrio kũrĩa Gilgali. Reke ũthingu ũtige kũrangĩrĩrio thĩinĩ waku. Rũgama ta njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 8. Kĩrongoriei ũcio mũmbi wa njata iria ciĩtagwo kĩrĩmĩra na karaũ. Icio nĩ njata igĩrĩ iria nene mũno, ũrĩa ũgarũranagia nduma ĩrĩa ndumanu ĩgatuĩka rũcinĩ. Ningĩ
agatuma muthenya utuike utuku uria ni witaga mai mairia riria inene akamaitururira thi Jehova nirio ritwa riake ugai amen na nituguthoma hau kamuraini ga kenda owe uria utumaga wanangi ufanirie andu aria njamba ruheni o uria utumaga Bwana asifiwe sana wanangi uhofanirie andu aria njamba ruheni kwanangika gugagikorerera gituro kiria kiirige nitwatwara na andu a Ngai ndika nituratengera kana niturathie wega no nituranyita aya magaruranagia musirire wa kihoto ni uri wamenya nginya na muthini no ahatagiririo thiini wa kanitha-ini ni uri wamenya na mutumia wa ndigwa na single mother no mahatagiririo makanitha-ini koja single mother makona thina tondu mataragwo kategori-ini ya ekuirwo uronwo kihoya muthuri wene karamu Bwana asifiwe sana kana korwo heiruto mukurutaga uthio nengera muthuri wene mbeca mwire na wi single mother mutumia akuone we urakuota mwikuirwo kanitha-ini ucio tondu thinguri wa Ngai ri ni urangiriirio ona matirakuona wi ndungata ya Ngai wi mutumia kana wi mundurume marona mwikuirwo woka kuya thuri kanitha matirecirio thire kumathia Ngai Bwana asifiwe sana matireciria uthire kwambararia muthamaki wa thamaki marona muici wa thuri kwa njoro hitio cenjie nguo cia magarura meira iria wekirite sande ticio gekira sande na ticio gekira sande iyo ingi na ni mwaragia na muthuri ura mutongu kanitha ucio ni wa muhoete bairo we ni haku no ndigukwira uria kwiragwo ni haku mwande ni ndigukwira uguo no ni wega ukiigue Bwana asifiwe sana Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni mutugi no Ngai uyu ni we ugaruranagia ndume ndumanu akamitua theri Ngai uyu ni we ugaruranagia Ngai uyu ni we utumaga wanangi kiugo kia Ngai niguo kiroiga wanangi uhofanirie andu aria njamba ruheni nituonete andu njamba bururi-ini iyo mahofaneirio ruheni uturika wao wa kanua gathira uturika wao wa mwiri ugathira tondu mahofaneirio ni Ngai Bwana asifiwe sana makahihinywo tondu ruria rwale barelecho muhihinyi ukarigwo wa mundu no yo raturikaga njukua-ini cioteti mundu no yo raturikaga kigongona-ini mundu we no yo raturikaga ati tondu rari chairman wa munanda mundu no yo raturikaga ati wo chairman wa nyumba 10 Bwana asifiwe sana tondu o yore tumaga wanangi uhofanirie andu aria njamba ruheni ucio niwe Ngai kwanangika gugagikorerera gituro kiria kiirige gituro kiria kiirige ni kuga andu aya njamba maikaraga nyumba iria matura-ini maria mairigitwo gated community nituthomete uhoro wacio muno thiini wa Old Testament ati matura maria mairige haleluya ukona ni ambia guka kurengerwo thitima ni ambiriria guconorithio haleluya Ngai witu ni mwihokeku tareke tucoke na thutha hanini thiini wa kamuraini ga kanana kirongoriei ucio mumbi wa njata iria ciitagwo kirimira na karau uria ugaruranagia nduma iria ndumanu igatuika rucini ningi agatuma muthenya utuike utuku o uria wina o uria ni witaga mai mairia riria inene akamaiturura thi Jehova nirio ritwa riake
uyu na mwageria kurangiririo thingu wake kuria Thuatira na Perigamo na kuria kwa Jezebeli, na mwageria kuruta magogona maria mariku muno ma Saitani thiini wa makanitha-ini maya, niwe ugaruranagia mahinda na mathaa. Uyu Ngai niwe ugaruranagia mikire ya maundu. Bwana asifiwe sana. Niwe ugaruranagia nduma na utheri, na ati no atahie maĩ uguo na ruhi rwake aruige haria kwenda, tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni muiguatha. Gituro kia andu aya kiria kiirige meguconorithirio nyumba icio ciao thiini. Kou makiuga ni njikaraga Meble na ni gated community. Kou no kuo guka kuhihinyirwo ri ni guturikira Jehova Ngai, ni gwika maundu madai muno thiini wa Thuatira na Perigamo utongoretio ni Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Kou he mutumia umwe wahurire thimu kuma USA akijira we ni mutongu muno na ni hostaga andu a Kenya aingi muno. Bishop ni ndi murathime USA nyumba ni ndi nyumba nyingi muno, na ndi na indo ucio niguo wari uira, na indo iria ndi nacio ni nyingi muno. Agacoka hakirikiriria na ndina miaka 38 na ndire muthuri, ni ndire muthuri, ugakunya mahiga no gakira. Bwana asifiwe sana. Andu aingi aria moka thiini wa bururi wa Kenya, kuma bururi witu wa Kenya ni ndi manyitaga ugeni ona hunjia. No nyende wicirie uhoro ucio, ngirigwo riu ngwiciria haria hakwaga muthuri kana ngwiciria haria haindo, we ungiciria hakorwo niwe. Ngimwore mwore wa ithe witu indo itiratonya uthamaki-ini wa Ngai. Nyumba icio ni ugucitiga, ngari icio ni ugucitiga, dola icio wina cio ni ugucitiga, ona euros icio mwena cio ni mugucitiga. Ngimwira nie na nie guku Kenya ni ndi indo nyingi muno tondu ni ndi kiugo kia Ngai, na ndi mutongu muno tondu baba niwe mwene thi. My dad niwe mwene thi, tiga riu uhetwo kaportion kanini bururi wa USA. Baba witu niwe mwene thi, ni wona iria rire inene ni ria dadi, niguo ndamwirire. Nona kuria kumaga mwakire maini folokano kou no kwa baba, ni kwa my father. Bwana asifiwe sana. Nona kuria kwihehwe ria nyitanu kou no kwa baba, na nie mukuru, ngimwana na nie mukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akijura ruke tugetiga macio ndurona tongiuka na guku ona ndoka ndikugerera moko-ini maku. Bwana asifiwe sana, tondu ni ndagutaukwo na ndikwenda ukoigaga niwe waringirie Theophilus mukuru. Ino hina moko-ini ma Ngai, githiti turathomire maandiko. Igwateirwo uguo ni mwene hoti, ni kigongona kigwateirwo uguo ni mwene hinya. Na ngigitumwo kuri andu aria nguthie kuria we ni wewe. Ngimwira andu acio andu makurio no ndimaheire wira wa kuhata, ndigithi kumoria we ni wewe, ona matingiona wira wao cimeni gwakwa. Githiti wega tukiihuragia andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Indo iria twitiaga nacio ni cia guthira, na mwene cio ni Ngai. Ngai witu arotuteithia neke maundu manene iguru ria muturire witu. Uhoro wa njamba ici
Jamba ici ikuhurio guo ta ruheni. Ni ikuhurio ta ruheni. Bwana asifiwe sana. Icoke ciambĩrĩrie kũhihinywo na igukorererwo matũra mao macio mairige. Naya nĩo marehokerwo Thuatira, na nĩo marehokerwo Perigamo, na nĩo marehokerwo wĩra nĩ Jezebel. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Njata ici nĩ iria nene mũno. Njata ici nĩ iria nene mũno na iria irĩ igweta. Na nĩcio ciĩkĩraga ũtheri matu-inĩ. Na mwene ici nĩ ahotaga gũcigarũrania gũkagĩa nduma ona ciĩna ũtheri mũnene ũtarahutĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tukinye handũ he haha. One gũthũra mathũraga, ũthikĩrĩrie mũno kũrĩa Thuatira, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Perigamo, kũrĩa kwa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie haha mũno One gũthũra mathũraga, ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru magakĩmũnyira. Ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru kũrĩa Thuatira na Perigamo, kũrĩa kwa Jezebel, nĩ kũmũnyira mamũnyiraga. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo ũhoro wa gũcokia ũhoro harĩa thome-inĩ kĩhingo-inĩ. Ũrĩa ũrutaga magongona marĩa magĩrĩire mothe njĩri thome-inĩ kana kĩhingo-inĩ nĩ kũmũnyira mamũnyiraga, tondũ nĩ ahotomagia magongona mao, tondũ nĩ ahotomagia ũhinya wao, nĩ ahotomagia mĩkĩre yao ya maũndũ, no ũruti wa magongona ndwĩhokagĩrwo andũ othe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. One gũthũra mathũraga, ũrĩa ũkananagia, nĩ waigua kana yaku hihi ĩroiga atĩa? One gũthũra mathũraga, ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru magakĩmũnyira. Mũndũ ũngĩaria kiugo kĩa Ngai kĩinama na roho gĩa ũthingu na ũtheru, ambie kũrathĩra ũhoro wa Ngai kuma harĩa thome-inĩ nginya kũrĩa kĩgongona-inĩ thĩinĩ, andũ aya nĩ kũmũnyira mamũnyiraga. Na nĩkĩo manyirire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ mbara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Mbara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Na niĩ ndimenyaga mũrũ wa Ngai arutire mũcari sako. Akora andũ arĩa mendagia na arĩa magũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthĩnjĩri ũkĩambĩrĩria kĩhingo-inĩ, thome-inĩ. Akiuga nyũmba ya Awa nĩ ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Kũrĩa kwa Perigamo ndũngĩendwo, kũrĩa gwa Thuatira ndũngĩendwo, ona kũrĩa gũtongoragio nĩ roho wa Jezebel ndũngĩendwo, tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ũkũingatwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginya kĩrĩrũgamio na kĩingatwo. Na wetherwo mahĩtia, gũtuĩke nĩ warũgamio mĩeri 3. Anga nĩ ũrarorire Turesara na ritho rĩũru. Alafu kwĩna mbeca ũtahingĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgecirie wĩ itũũra ũngĩendwo ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩtĩĩo mũno ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩambarario mũno
ukiaria uhoro uria wi wa ma. Bwana asifiwe sana. Ati ni guthura mathuraga uria ukananagia maundu thome-ini, uria waragia uhoro mwerekereru ri magakimunyira. Uiguaga andu maiguo manogetie. Tarure cie tunogagia andu igana mathiaga gwa Theophilus maka mihorie ai nigithire warecho kana nirecho wagithire tiga mihorie ni kunyirwo no tutiriuma thuome-ini tutigithirie kuga uria Ngai witu arenda. Tutikuma haria kihingo-ini tutigithirie kuga uria Ngai witu arera andu. Ni ihinda ria andu kwirega, ni ihinda ria andu kwirira. Niona wanyiro na waira ngoro ni nie ndaguthaitha witikire urianirie na mahuri. Waira ngoro ni nie urianirie na mahuri na urianirie na maini, ngoro ni gutiga kuira. Tondu thome-ini ndiriuma. Bwana asifiwe sana. Thome-ini ndikuma. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo thikiririe haha waira ngoro ni nie, waigua ni urairio ngoro ni nie, uthi ugure tumaini na tumahuri urianirie, ukunogoka wega muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Tareke tuthome kamuraini ga 11 nigetha ndiki nyume hau. Tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu ni arangagiririo. Nikio tuthomire haria thiini wa Mathayo 23 muraini wa 24 ati inyu mumeragia rumuru, mumeragia ngamira, mugathura rumuru. Mehia maria manene menda-ini cianyu, no tumehia turia murathura ni tumehia tunini. Tathikiriria uigwe. Kuona tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu na mukamwitagia ngano ya marutari, nyumba icio mwiyakire na mahiga macuhie, mutikire hindu mugacitura, na migunda iyo miega muhandite mithabibu, mutiri hingo mukanywa ndibei yayo. Ugai amen. Tareke tuthome kamuraini ga 12 tuigue uhoro wa mehia. Niamu ni njui mehia manyu uria maingihite na mahitia manyu uria manenehete, oinyu muthinagia uria muthingu, na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura. Nao aria agi macira thome-ini makamaheta-hetaga matigatuirwo wega. Bwana asifiwe sana. Makamaheta-hetaga we tabotige no amenya uyu no we no heta-hetwo mwana waku age kubatithio, gitonga kirokire ira itura kibatithirio mwana aito mai tunini liko ni korido ro idikio. Bwana asifiwe sana. Ukaheta-hetwo ugathengathengio tondu wi mundu mukia, tondu wi mundu muthingu. Waheta-hetwo ukerwo ndu ucio rekereke mundu uyu ahituke. Githi nduonagwo na itura-ini ni kuri ciana cia muthini ihitukaga, ukaigua mwana ucio ahitukite wega muno, anari na marks njega muno. Na kurietwo thukuru gitonga kimwana wa gitonga akwa ni agwite, na tondu amenya muthini uria ndehota gutwara mwana agathie gutegera kuri tondu niba yakwa ni muthini muno ri ndoka ndimuheta-hete tondu ni njui ndehota kuingiria mwana thukuru ino, ndari kindu ona rugio kuu gutiri. Bwana asifiwe sana. Nigetha chance ino yaga ri inyu nyuaga ici cai mujitire mwana wako. Ni ciana cigana ciana igira thukuru na maritwa ma ciana ciene cia thini.
tondu mundu ucio ni araheta heta na ni muthuri wa kanitha haria mbere ni wa Perigamo. Ucio ti wa kanitha ni wa Perigamo. Ni athuri a Perigamo na atumia a Perigamo. Bwana asifiwe sana. Na murata wao ni Jezebel. Na maundu maria mekaga maundu maria mariku muno, mekaga maundu maria mariku muno ma Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Tondu Ngai witu ndari hindi egucenjia. Na wandu aria agima kaga kindu gia gwikura. Na mugambo wa muthini ti kaingi na kaingi uiguagwo ona wi mwega ni ugaruranagio na njira nyingi muno. Ngai witu ni mwega. Niguo andu aingi mekitwo. Niguo ciana nyingi cia thini thinikanitio. Ngai witu ni mwega. Tareke tucokere hau kamraini ka 11 na ga 12 tunyitithanie. Tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu. Mundu muhuthu na igoti-ini ni arangagiririo. Arangagiririo fiu we. Mundu muhuthu arangagiririo fiu. Na mukamwitagia ngano ya marutari. Nyumba icio mwiyakiire, icio njirigire na mahiga macohie. Mahiga methagwo fundi magaicohio. Ta fundi uria wakwa witagwo Mwaura. Magaicohio makaigwo kabiru. Bwana asifiwe sana. Mutikire hingo mugacitura. Na migunda iyo miega muhandite, mithabibu mutire hingo mukanywa ndibei yayo. Neamu ni njui mehia manyu uria maingihite. Ni njui mehia manyu uria maingihite. Na mahitia manyu uria manenehete. O inyuĩ muthinagia, haha niho ndirenda unyite, o inyuĩ muthinagia mundu uria muthingu. Tugacokio haria haha rugongo kuhinyiriria, gukinyangiriria mundu uria muthingu. Bwana asifiwe sana. Muthinagia mundu uria muthingu. Ona kanitha-ini ni we uthinagio. Kwa njira okorwo ni urotaga kiroto, ukwambiriria gutumwo thu ni mutumia wa pastor ucio. Urohitie kwa njira winithie rwimbo gukira muiritu wa bishop. We ukia wina rwimbo rwega guku Theophilus gukira muiritu wakwa, we ni ukurugamio kanitha utafukuswa. Niki we uroka gutunya andu ite. Ume na kuwo ima uke hakwambiria kule gogothia. Bwana asifiwe sana. O inyuĩ muthinagia uria muthingu na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura. Nao aria agi masira thome-ini mukamaheta-hetaga matigatuirwo wega. Masirira haria thome-ini mukamaheta-hetaga nigetha matigatuirwo cira wega. Tagikirira muro wa ithe witu tondu riu gugika atia. Tathoma verse 13. Tondu ucio mundu uria mufaciriri no gwikirira ki hingo ta iyo, amu ni hingo njuru. Amen. No gwikirira ki amu ni hingo njuru. Ngai witu ni arina. Andu a Ngai turi o hamwe kana ni tukomire. Reke twambe tuheo rwimbo. Tucoke tuthie na mbere na hau hangi. Kuria ta tuheo rwimbo. Ndiuguraga na thu
ngemena na Kenya rara muno akeriria akome toro atangiokera inde Ngai we ni uwi niuburaga na thutha keoria na ngoro
Asifiwe sana. Ndihuraga na thutha ngarigwo niki kiandiragia. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel wa Ngari. Na reke ngwĩre nĩ rwĩmbo rwĩna ũira mũnene tondũ ũguo aroiga nĩguo. Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩ hĩndĩ ndwari yehire na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aramũguũrĩria harĩa ndwari ĩyo yoima na nĩ ame against ũndũ ũyũ. No akĩnjĩra rĩu onaniĩ njohora mũthuri wakwa ndethire. Ngĩmwĩra kamami nĩ kwenda wendete gũthiĩ ũrathiĩ kũ? Ai ke ngwĩre nĩ kũigua makaiguaga nĩ mageretie kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matũnganire makĩmũhe mwaka atungatĩri makĩmũhe rĩkorwo haha ngĩnginya kũgũrũ makĩmũhe mwaka. Gĩmwe tu nĩ twana twakwa twakĩrwo tiga kũmaka. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa hokaga. Bara ingĩ nĩ ibataraga ũrũme. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ruo na mbugĩrĩrio ciathire matũ-inĩ makwa mĩeri mĩaka no nĩ ngocaga Ngai tondũ ndiagire hope. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũtungata nĩ wa kũmũtĩithia na kũmũgocithia. Niĩ ndigũkũhitha na mũtigakinyie ndeto ici tondũ nĩguo mwendete gũkinyia riboti. Reverend Rachel nĩ ekĩraga nguo ũguo ngamũrora agĩũka, ngamũrora agĩthiĩ, ngona nĩ ekĩra kĩratũ kĩa high heel kĩa white na kĩngĩ anjĩraga gĩtagwo wenje anga wenji no kuri. Ngamũrora ngona ta atarĩ we ũrĩa woigaga mbu nĩ ruo rwa mwĩrĩ. No ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩ wa ũhotani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa mamwe ndamwĩrire atonete na maitho no tahingĩte. Ũguo nake nĩ abatiĩ nĩ anengere kanyamũ kanini mũkĩruta first fruit mũmũririkanie mũkamũririkania rũciũ first fruit yake rĩ anengere bishop direct sawa sawa. Yakiona no yage kũgera pay bill-inĩ, yakiona no yage kũgera thimũ-inĩ ciakwa aeke atĩ direct. No igua Ellen Mucene nĩ ndamũtũma mũkinyie riboti ũmirika gĩtau. Ndatũma Lois Ndamaiyũ na Gladys Wairimu na Ellen mũkinyie riboti ĩyo mumwire kĩrĩa first fruit yake arehe direct. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sadaka arute na arehe direct. Ucio ndamwĩtĩkĩria arehe direct na ndagatũme na thimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ndũkanamakio nĩ moritũ o mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Makio nĩ ũrĩa mwĩtainio na Ngai. Ũkamũririkania mũno Joseph. Na we nĩ njũĩ nĩ ũhotaga gũtarĩria wega. Ũgatarĩria wega ũmwĩre nĩ tũratũmirwo kĩama. First fruit yaku this time round unengere mũthee direct. No igua Mirika Gĩtau. Ona Margaret nĩ akamũteithia. Margaret Njũgũna. Ngai amũrathime. Amen. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na mathaa namo rĩ marahana ta marathira. Reke tũrĩkie na kamũra-inĩ ka 14. Akarehe mbeca baribari.
ithu na ndu ria gwikaga George Kiarie ngakwatiga kugerera hau gerera haha oka. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio logoriai maundu maria mega tiga maria moru nigetha muture muoyo. Na mweka uguo Jehova owe Ngai mwene mbutu cia ita ni agaturania na inyui o ta uria mutuire mugaga. Nona ni hari ndu tutuire tugaga wa Ngai guturania na ithui. Bwana asifiwe sana. Agatuti kuhingira ibuku riri haha ona gutuika twina ihinda ria guthoma ibuku ria mundu gwitwo Amos tuma thiini wa kuguririo igiri haria turakinyitie ira ni uhoi na nikio ngukaga haha iri reference nigetha tuthome maundu meri matatu. Ngai witu aromurathima na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni kuri no tungata urathie na mbere Githurai 44 na ni utungata wa Ngai ti wa mundu ni wa Ngai. Unyitirire ina mahoya aria mekuoneka ni monekane na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Ni turi na mahoya muthenya wa Friday kuria Kawangware na nidiretikia nitugatungana kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Mweri 21 Friday ya mweri 21 utuku nitugakorwo na mahoya kuria njatha-ini. Ngai amurathime. No turathie na mbere na gwithagathaga na kuibanga kuruta maciaro ma mbere ma mwaka uyu first fruit. Na hau ni nguikara ngimuririkanagia piu na ngukurire maitho ta Paulo uria kuragira andu maitho wakorwo ni uiganitie witikio ukamukira hinya wa kuhona. Riu nani ndagukurira maitho fiu ngikuhe uhoro wa first fruit. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amurathime. Na Ngai amwende na amutugerie. Na ni muguthii haraihu. Tutigutura haria githe ndimwirire tutige kuoha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni mwihokeku. Wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani. Uga thutha wakwa wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu na wi mwana munyinyi uga thutha wakwa. Ngai mutura muoyo. Nini ndoka mbere ya kigongona giaku githeru. Nduite matua mega na maromu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ndatua matua makuhera mawihia na mawaganu makwa. Unjohere na uthambie there. Naguo thamaki waku ningwaririria ndiguku muhuro wa riua nawe ukanjaririria twakinya matu-ini. Nigukumbura nawe ukanyumbura. Ndatigana na mehia na mawaganu ndoimbura na ndoiga Jesu ni Mwathani. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya maroimbura na moimbura na metikia ati Jesu ni Mwathani na ni ahonokanagia. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamaneana guoko-ini kwa Ngai uria utiragirira, Ngai uria ucokanagiriria. Ndamaneana guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya amatiririre, amagitire na amamenyerere. Na wega wa Ngai witu korore iguru riao. Thayo na gikeno iturane hamwe nao. Ndamathiriria mwaki wa Roho Mutheru. Ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Na ndetikia niwe wa mathura na wa mamura muthenya wa umuthi. Wa mahonokia mehokere utungata waku. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na Ngai witu amurarie na thayo na aria kwa wari muthenya Ngai amumenyerere na murikie muthenya wega. Murathimwo ni Ngai na muyurwo ni wega wa Ngai na muyurwo ni utugi wa Ngai.
na thayo na gikeno kia Ngai gikorwo kiri iguru rianyu muthereme na mutikae kuoha irathimo cianyu hau ukinyite tiho muthia ni urabatara guthie haria mbere niguo turikaniire muthenya wa rucini mahinda ma rucini Ngai witu amurathime na mutoranirie na ndamwitirio gitiri mwega kuma guoko-ini kwa Ngai kuorio ndamutigithukania na mitino yothe ya saitani ndamutigithukania na iroto ciothe cia daimono ndamutigithukania na uru wothe wa saitani ndario tugi wa Ngai iguru rianyu thayo na gikeno itwarane hamwe na inyui na Ngai witu amwike maundu manene ndimwendete ni tondu wa mwathani ndekei turirikane na tunyitanirire mahoya-ini nigetha wira uyu huthe no twike wa kurutika twihinda-ini ria mathaithana na niguo ndamwirire tukiingira mwaka-ini uyu tutiguteanga mahinda utungata-ini hindi ingi tutiguteanga mathaa tutiguteanga ndagika ni ihinda ria gutungata Ngai witu amurathime na amutoranirie rekei tumenye wega Ngai witu ari hakuhi kugira kanitha na Jesu Kristo ari hakuhi kugira kiria githiini witu githeru kiu nikio Ngai witu arenda kugira mwathani arogocwo Ngai amurathime na mwike wega rucini Ngai witu atwihokera ni tugatungana haha thaa 10 nginya thinacara cia rucini mathaithana-ini na mahoya-ini ma rucini maya ni mahoya ma hwaini getwo Bishop John Githiri na twinawe thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai twinawe thiini wa Theophilus Church na utungata wothe uratungatwo kuria guothe uratungatwo Githurai 44 twi hamwe muno kuria kuratungatwo kundu gutiganite twi hamwe muno Ngai witu amurathime na Pastor Dani Ujethe tondu njaririe mwaka uyu nigetha ngwire uria tugwika na haria tugutungana ni tondu wa maundu meri matiganite thayo wa mwathani ugie na inyui tuheo rwimbo rwa kuma ndihuguraga na thutha tatucokerie rwimbo riu Jethero ndihuguraga na thutha tume na ruo Nakana nyone na morio mwanake
na kia kediga endarerira muno onginya nienge mena umbenga iwe ni woe ondo itamenyaga ni uyo ate tondo na mwendaga gai ni oe weti wakwa Kondoera yarokaga orochine yeraganga ine wega mumenyo mwene wakire yehuriro thimongero enda afutoera enda rerira mono goro erira ogokua yerireria vino thire omothio yo nieriraga nethegio ngai ioguraga na thutha shokeria gatho yeoria na ngoro baba eke kianderagia ishioria bona tatanjiguaga gerirageria ogokua omothio yo ndi muonie gatwika muira wa Jesu nyumbore ni ahona nagia morali Theophilas TV, Murata wa Ngai.